Aya, hebu shika. Pigeni usisa Shiro makofi. Unaitwa nani? Quinta. Aya, kuna watu wamesema atatoa up. Ameongezewa 2000. Shika. Ameongezea another 2000. Shika, hii ni yako. Hii yanyu na Shiro na si ya mam. Hii ni yako. Deno amemuongezea 10,000. Chairman Karolo amemuongezea 2,000. Hii ni yako. Ukana there. Good. Adhe amemuongezea 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Nao mimi natoka pale Kakamega. Adoga tulimurega. Jalie kanagire. Tunaheshimiwa eri. No kinyama tutige oro reu tondu maratengera kuona munene wa bururi no nginya tumetikirie mambe matengerage no before mathiete ri tutione okanyamu karia megugukite nako na kiugo gia encouragement ya kaire tuwapa ni horoma. Ladies and gentlemen, let me introduce to you Mulanga Women Led, former Women Led Maitoa County, Honorable Sabina Shege. Karibu Maito. Thank you very much. God is good and all the time. Adoga tulimurega. Nenyewe goku. Nairobi. KICC. Mutikewa mugane gai. Shiro sasa. We. Leo na wakunywa. Nemona Shiro kanyura kahana. Nemona ngita go Shiroi. Ndade wa Muranga. Kono turienda Shiro wake. So itu ndio kinyire. Na mami. Thank you very much. Ndiko ya kahinda kanene muno. Nitachukua muda mfupi sana. Adothe ni maraigwa Gikuyu. Twari Gikuyu Dennis. Wabere ni kwira Shiro, congratulations. Na utaenda mbali sana. Niliambiwa maneno ya Shiro na Dennis. Na turia turaria na Dennis ndiraheo watho ndiroro nginya ukorwo wi hau ta maito wa mbere wa kaunti yake. Nyone twana twakoria turika tahurira Ishiro ruhiro wega. Jikarete thi haria ndimurie ndamuria wewe na miaka igana ndikonera na igana. But I am so proud of you. Thank you Dennis. Nadu mamenye tosia satwikaga ni turi ngoro and you monanitie ngoro nene muno makiria. Kuona mwana utari wa kaunti yaku ukamwona online through Karago no kiamba kumutumira 50 tahurira Dennis ruhiro. Nogo ngo tondwika todo wa talent. I am a product of talent. Niye mwenyewe ni mwanyo na gainai. Ni mwanyo ndire. No hore taini kero wa kwaru Shiro ndiko nyoria mundu andikaga rwimbo atia. Mimi ni dance tu. Tainiria atia we no weja tayakwa. No tini tainagirwo by the way tondu maundu maiki. Na from there nimetoka media kuma Muranga. Chiwajira okire KICC muthenya wa umuthi atirigwa menya haria KICC ri. Nimo egaie kuo. Ero baro washirero gwatiriri. Diare joy no deithio gai. Diare joy no deithio. Wachoka woka na pastor wako. Ndacokeria gai katho muno tondu na wi mwana yangu. Dennis, as Shiro rises agithina mbere umucaririe a very good manager. Nitiguo wega. Tondu no na ulikwenda mundu wa guide wa kunyita guoko tondu we ni ukoro we ya man. Riu tigo gutogaga Queen Jane. Riu Queen Jane wari wa gwitu Muranga. Riu where you go beyond because your style of music, it is modern, it is fun, it is just mwah. Yani it is so good. Rwimbo pastor rĩrĩa ũgũhoro wa kũhoya rĩ. Rwimbo rũu rũgatirĩrĩ ũtukũ wa kinyaga ngarĩra. Ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro. Ndehingagĩra kanitha ngarĩra. Nowe wiki wanjiguire. Elohimu nĩguo wĩkaga to mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai. Ndiarĩ njũĩ no ndeithio. Ũhoro ũcio wa kwenda Ngai Shiro.
ndukana kuume na ndaigwa mutungatiri wakwa kwira ti wega kurigani ukaririkana ngemishumaga nako aciaria makurerire ona ungigathie utwike munene tondu ni guthie nginya America na thi nyingi you will perform across the globe riu hani kwambiria kurathiri na we mwiritu munini ndukanariganirwo ni Ngai ucio wa guteithia nona waina nyimbo ici gitonde cia mutaro ndukanariganirwo ndiko ume nyumba-ini ya Ngai no tore wendete Ngai ni agukurathima we na kana gaku na mucii waku na nginya aciari aku na itura rianyu ugatwika munene gukira AMC gathe wa Njeri turare kwanyu ira na kondiramenya gatungira nawe na ciro no gacogothi turoka koina hakaja taino roro ina kuria gicagi uguo kuria gicagi urenda trend ringi no gacogothi but may God bless you he andu tuguthiaga na he arata kwa njukire nao ukamweshimwa pa tugeithani ugika undu o kamwe mweshimwa muhure ruhi ni mweshimwa wa Tharaka-Nithi netagwo mweshimwa Patrick Munene na tukuretwo na ngebunge arasa term ya keri na tugiuka tondu tigucoka haha ni he murata witu he arata itu twaririe nao na twaneana ndumiriri yao kwi muthuri witwo Dennis na murata witu wa mbere etagwo maitu wanyu wa county current etagwo Betie ki ithe mutimui ni atutuma tukurehere ciringi 100 cia kurekondi rwimbo okay nani gode mwira mutikamenanage ni tondu wa siasa ni ugwe gwitwo Kimani wa Icũng'wa rimwe mumwita Kimanongo mwe mukamwita wa Madonyi thirikari ino wena irumie ndeno tutasurvive kweli no ni andu manake na ciringi 100 na njira kuria hena twanegera Dennis na ni kugira ciringi ciakwa 100 cia kurekondi na ndiraugira patwe haha ni arongera ciringi 100 cia kurekondi cio ciothe turanegera Dennis na muthuri wa kuma kwao riria muhurira murani kio mureka na Sabina twamura amura ndathie handu ananiambia kaisana kaitwa Shiruka Murang'a etagwo His Excellency the Deputy President Kithure Kindiki ni mumui indi muthuri mwega na tugaja batike tikere na nuona uhoreri uria wake okorwo naguo niguo ngando akwo makorwo nuona nginya patoke kirithiti haha no ndi warati ateni gakirio mwega kamurona haha na kenya tutumana ciringi 300 turehere ciro cia kurekondi na pato rekia kwaria tutikwenda guikara muno na nitukuhiwa nitugienda kuina na inya itu nituriuka nie ndera Dennis kaundu kamwe riu ciro wa record tuike kilonji kiki kinene no kinene tugathie kuria Gaturi twikire kihama kinene na tondu kadeno witwo Ndeno na ni murata wa president ri na ira twathi Gaturi maranjiri marenda kumuona tene muramumiss ko karatinyu muratumanire uguo ni mwendete William Samoei Ruto okay ndimwire inyuĩ nĩ nyumokirire te netiguo no cio niwe wiho ta makandikite kanda teno ina thoguo na niwe ra connectire ciro ithe gutire Ngai ndatumaga raika koguo through president kwandika Ndeno na kiarona karangu arahuthirwo ni Ngai aroka ararehe ciro ta imagine haria turi ithe cio tu ndetagwo Ngai riu turenda muthenya umwe Ndeno turithie riu Gaturi tugane ruboro kaigana wa keri tuthi twikire kihema kinene twete niothe twete nginya president na deputy tuke tucogie kana gaitu Gaturi gwitwo Shiruka Mura na mutikarie no komete Gaturi kariku toinaga kia niki kiega kingiuma itura Gaturi kayo mariganirwo nikayura niki kiega kingiuma Gaturi itura ria Gaturi kayo mariganirwo nikayura mutikwinuka mwena wira atene Ngai wekaga atia ino aciruri wa imagine ati muthenya wa muthi haria wikarite giti kiria gikaraga uri president niwe wiho yani nginya ithu atumia mwigue guciara gwi bata nginya ithu atumia twina haha thu na twaria kenere haria na patu na heka ni twekundera kibeti hau mami wa Ciru andu aya makiinuka ni ndaruta ciringi 100 na patu 100 icio ti cia Ciru cianyu cia kuinuka icio ndiranengera Dennis okorwo he mwiritu hau anengere kibeti giakwa icio ndiranengera Dennis icio ni kiho gitu na patu andu a Gaturi muinuke mukiuga atia
Muge kona jeni mwasiari. Natoka ina mwana ndani tago. Ajara yo ndani tago. Nitonya deini. Etago shiro tonya deini. Tuagwe siarera tonya deini. Mwana ndani tago. Mwana ndani tago. Icio ngecina ndeno ici nĩ cia mami wa Shiro na andũ agatu mũnyue gĩthota ona inyuĩ nĩguo nĩmakĩria atĩa pastor ataombea tu lakini tumewashukuru sana rekei pato amugeithie nĩ mwatũhe rũtha nĩ mwakena tũrĩbanga ũhoro ũcio kamami na mũkena Shiro haha aicario haha igũrũ na ndago kuja ukai Baba hata kwani uko shy? Mtu simkuje hapa kama familia. Hiyo ni ya kuambia watu wa Gaturi asanteni sana. Tondero ndio karago okite niguo ainire na keinate ni mwamukagiria rwimbo ru. Kuone ni mwe nkarijaga. Na niko kamurehe KICC. Na no murishoka Gaturi. Ka maendeleo. Kaitwa murathime muno. Haya. Mtapewa na mheshimiwa Pato. Hiyo ni ya watu wa Gaturi, hiyo ingine iko na Dennis na Mungu awabariki sana. Tumwendete. Na muhoere kiheo gike Shiro. Shiro, tuangalie hivi ndio tupigwe picha. Simameni hapo na mami na dadi. Na shusho ukamwanoge shusho. Ini koriganie nani. Wini nyu mwadwire maitu wa kaunti. Eti wega. Yeye ngimenyeka Kenya yo. Etiguo ani joka kia gatho Ngai witũ amũrathime tũkũnyitĩra kĩheo gĩkĩ na tũhoe ũtugi nĩ God's grace ũkorwo igũrũ rĩa Shiro etiguo ũtugi ũcio ũraikara igũrũ rĩa Shiro ndakwĩrwo na waina na watuĩka very famous ndũkanaume wega-inĩ wa Ngai ũtũre wendete Ngai na ũtũre ũhete aciari a gĩtĩo Ngai witũ akũrathime Pato ũkĩrĩkĩrĩrie. Thank you Maitũ, sitaki kuongea mengi kwa sababu umeongea ile mengi. Ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto kutoka ile kijiji ametoka kufika hapa, hii ni Mungu. Na mimi ni saa zingine naambianga watu kwa sababu ni mtu ya kanisa, kuna vitu Mungu akifanya ikai kama miujiza. Mungu akiinua mtoto wa Maitũ ama wangu kidogo haikai miujiza kubwa sana, lakini mahali mtoto ametoka kukua hapa leo ni kuonyesha watoto wengine Murang'a kwamba inawezekana. Kuonyesha kwamba inafanya nini? Inawezekana. Na wale ambao Mungu ametupea nafasi za uongozi kama Dennis Itumbi. Najua Itumbi kama the last 2 weeks ametrend kama president. Unaamka unashindwa kwani Itumbi amekuwa rais. Kwa anafungulia magazeti na mkuta front page. Wale Mungu amepea nafasi awapee law kama ile amepea Itumbi. Because Itumbi is not from Murang'a but he knows it comes from a country called Kenya. Kwa sababu hakuona Shiro, alikuwa anatupea story yake hapo na vile alijua Shiro. Unaona hiyo ni ile mchungaji amesema hao ndio wanaitwa destiny connectors. Lakini ni mara ngapi Mungu ametaka kukutumia lakini wewe utumiki? Unajua kuna watu watumiki mpaka Mungu anakunyang'anya nafasi kwa sababu anajaribu kukutumia na ufanye nini? Unaona msichana, unaona anaimba vizuri, uko na pesa lakini unaona video alafu unazima unalala. Lakini Deno aliangalia akaona ni mzuri, akaenda M-Pesa. Na leo tuko wapi? Tupigie Deno makofi. Deno angekuwa hapo, Deno alikuwa kwa vitimbi yake ya mitandao na nini, William Ruto naye akamtoa huko. Because Deno beleni tulikuwa tunajua Itumbi tu, kijana mdogo wa mitandao na sarakasi. Na president akamtoa wapi? He identified Itumbi from there. Na Itumbi ameendelea pia na hiyo kazi ya ku-identify talents. Kwa watu wa Murang'a, kuna kitu nataka kuambia. Itumbi alisema yenye mnafaa kujiambia asante. Itumbi alisema wakati aliangalia ile video Karangu, aliona wamama wakiimba nyimbo za Shiro wanazijua, they were dancing along. Na hiyo ndio ilifanya akafurahi sana, akaona ni nyimbo zinajulikana. So kama mungekuwa mmemappreciate na muonekane mkiimba nyimbo zake kwa hiyo video, angejulikana. So hata nyinyi ni watu wazuri.
Ninyi ni watu mnajua kunacha talent na kushika mtu wenu na kumpenda. Mimi sikuwa nimealikwa hapa leo. Lakini wakati nimetoka bunge nilikuwa na shughuli. Mimi ni vice chairman wa health pale bunge. Nilikuwa na shughuli hapo, ndio maana nilikuwa na tai. So nikitoka nikakutana na Maito. Nikamwambia naenda mkutano State House. Maito akaniambia hapana, hata kama ni State House, president anasema kwanza we nurture the young people. Kuja nikuonyeshe mahali unaenda. So mimi niko hapa nimeitwa 30 minutes ago. I've been invited here 30 minutes ago. Na nikasema acha nikuje, but I can tell you mzee, unajua inaambiangwa tunda aliangukangi mbali sana na mti. Wakati wimbo imewekwa tukua pale, nikamwambia Sabina, unaona huyu mama hapa ndio talent imetoka. Mama anaimba. Nikamwambia hapa ndio talent imetoka. Lakini nataka kuwashukuru na tunasemanga mchungaji wangu, wewe nimekupenda sana. Kwa sababu nataka kuambia young people, because as young people tunapoteza kujua kwamba kuna Mungu. We have a young generation that has refused to know God. Na mimi have never been ashamed of my God. Huyu msichana mdogo lika yake haiendangi kuomba. Lakini kukua kuna msichana mdogo anaenda kupiga magoti kwa kanisa kila wakati. That's a very unique thing. Na ndio maana Mungu amekutoa mahali amekutoa. Hii ni kadogo iombangi. Tunasemanga tutaombewa na wazazi. Lakini wewe ulienda kujiombea. So we also encourage other young people, let's trust in God. Na atatutoa chini na atatupeleka mbali. Itumbi my brother. Yaani wewe umetoa hii Murang'a yote umehamishia Murang'a KICC. Na tumekubali mtualike Murang'a tukuje. Mtatualika? Viongozi wengi wakuje Murang'a. Na Maito arudie ile yake. Gatuli. Oh, specifically Gatuli. Unajua sasa tulisema Shiro kama Murang'a. Sasa mimi nafikiria Murang'a. Ni kama Murang'a Gatuli. Asante, Mungu awabariki. Asante sana. Ni mwatu heroda tuthie. Mwacokaga ya muhetha cia rugendo. Nituigaga atia Jehova ni atugagiria haria othe menyihagia. Akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athama. Mũrona Shiro karanyitirwo nguo kahorereirwo wega gĩikara thĩ. Adeno kuna talent ingine tutanacha heka nago kahiria tukuinaga. Naga sister Kashiru. He geko. Pato. Hebu leta 5,000 kuja. Kahegiri 5 Pato. Nataka 5,000. Kana gaka kaina gaka Shiro next video. Hata ukiweka hao mavixen wako nini, aka pia kakue na uniform na ka dance. Nimeona ndenda ngirithano ti 500. 5,000. Millions naira. Aya, hebu shika. Pigieni usisa Shiro makofi. Unaitwa nani? Quinta. Aya, kuna watu wamesema atatop up. Ameongezewa 2,000, shika. Ameongezea another 2,000. Shika hii ni yako, hii si yanyu na Shiro na si ya mama. Hii ni yako. Deno amemuongezea 10,000. Chairman Karondo amemuongezea 2,000. Hii ni yako. Ukana there. Good. Adhe amemuongezea 2,000. Maina wale Muru 2,000 hata huyu mheshimiwa. Nemona usitare wega. Uko grade what? Grade 4. Mungu akubariki sana. Na upende Mungu na uendeke kanisa hivyo Shiro naenda. Tunaona Shiro amekuwa star. Hata wewe utakuwa star kivyako. Nimemwona vile kama dancer hapa. Nimwakona. Hebu tumpigie makofi na tumuencourage. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Gabi tuamura adhimi. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Direnda muone. Kidogo tu. Direnda muone. Our stars. Ania itutwendete. Mahingire maundu mao mothe.
na mauga nĩ megũka nĩgetha tũ support ũmwe witũ mahũrĩre irohĩ wega nĩ tũĩ othe nĩ megũtũinĩra tondũ twĩna time ya kũina ningĩ rĩu mũndũ wĩna mbeca cia mũtu no ũtithio kĩmako kuya mũciĩ thaa cigana tũikaikare ũguo mheshimiwa Dennis Itumbi andũ aya nĩ marehoya aya matiĩrĩga rwĩmbo na rũciũ nĩ thigũkũ rũciũ ti Good Friday wagĩthiĩ kũkũngĩ ũguo mheshimiwa relax rĩu tũgĩe na kahinda kega na nĩ ngwendaga matũgeithie nginya ngatha itũ ĩtagwo mzima mũtimũhũrĩre rohĩ wega twĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Endi Gathenge tũmũhũrĩre rohĩ wega mheshimiwa Gathee wa Njeri mũhũrĩre rohĩ wega twĩna mũndũrarorokona na mũnjorote rĩu nĩ nikea mũkũrĩmũkea ta aya mũndũrarorokona koguo nani ndĩkea ate of course etagwo Joy wa Macharia tũmũhũrĩre wega kuna etagwo Jane M Gakuhĩ tũmũhũrĩre wega na kwĩna mũini witũ nake twendetwo mũini nĩ atũma igongona rĩtuĩke emotional etagwo Naitekei Kamso wapi kelele yake na sababu Shiro wetu wewe si wa Murang'a pekee hata waibaji kutoka hizo eneo zingine bado wako huko wewe muradhi wewe na wote pia watatusalimia so kwa heshima dakika moja tu watusalimie ndio DJ akuwa amejipanga si sawa sasa hiyo itakuwa reta haleluya bwana asifiwe niye njĩtagwo Mido wa Mudavadi kumaga Kakamega Bwana asifiwe mko wazima naitwa Pamba Mteule natokea Kakamega kule Kakamega na ako huku sasa hata ukisikia Shiro ameolewa Kakamega wewe jua tu Kenya ni moja si ni sawa asante Mungu ni mwema Bwana Yesu asifiwe tumsifu Yesu Kristo kwa majina naitwa Reinhard Bonke naitwa Reinhard Bonke nimeokoka Yesu ni Bwana mimi ni mzaliwa wa Homa Bay County barikiwa sana all the way from Homa Bay tucoke kũu kidogo mũrĩega nĩirie ũguo thengio ina niĩ njĩtagwo Naitekei Kamso nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndagĩka ĩmwe tu Karangũ ngwenda kuga ĩra ũcio ũngĩ atĩ Ngai nĩ arĩ ihinda rĩake tondũ mũirĩtu ũyũ ndamuonire nda-identifyire talent yake kĩndũ nĩ mĩaka ĩigana mĩthiru ta 3 na tũgĩgĩtirithania no rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ rĩega nĩguo na nĩgetha nĩtwainĩte nĩndakũhete korambo he karwĩmbo twainĩte nake gathiaga atĩrĩrĩ cararũkũ nĩ ngwaria ngoro ndiumĩranagia ingĩ ngoro nĩ kamũtitũ gateimũkaga tarĩki hau hangĩ Nikige kinaite utuire wetigiraga na ngoro no yakwa iri ndigukomukira amada gutuchocha ndio amumenye ere bado no single mũrĩega andũ agaturi ona ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka gũkũ na tuge rĩrĩa tuona mũini ũngĩ agĩũka industry-inĩ nĩ tũkenaga tondũ tugaga itinanagĩra nyeki githĩ tiguo ndũngĩina Meru na wĩine Naikuru rĩrĩa ndĩraina Nairobi nake Ciro egũkorwo Murang'a rĩrĩa ndĩraina Murang'a nake Ciro egũkorwo Nyandarua na kũrĩa kũngĩ githĩ tiguo Ngai amũrathime mũno njĩtagwo JN Gakuhĩ wow tumuhũrĩre wega
Bwana Yesu asifiwe. Nami natoka pale Kakamega. Adaga tulimurega. Jalie kana ngire. Ate muruga gatulinde ko. Gatulinde gake. Ndaiwe gatulinde gake. Siro jalie kana ngire ukahasiro. Deda auge mande mwire makana ngire. Siro juge makana ngire. Karagwe ha, jalie makana ngire. Kira uma. Tukenete mundu makire no inyuka guku Nairobi. Dennis, God bless you so much. Ndio wakonyitira kiheo giki. Na twina iheo nyingi muno makiria, especially in Murang'a County. Twina magire tiguo. Na tuguthii na mbere. Dennis, wona kingi turehe. Noga munogete guka guku. Ni mukwenda ugathinya guku ndio agatheo ajeri. Mukwenda bathi tasiga na ndio mweshimiwa. Ici cirenda bathi tainya. So ngai wamwe ro murathima nyirite koro ndari kiroto koro ginambie nginya kuingeire ndore nambi Karago nĩ taheka ũndũ endaga kũnjĩra no ndaugaga ũrĩa tige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ atigane nani atigane nani tugacokia Inoro TV kana tutigagacokia tukarehe Inoro FM kana tutigakarehe muthii na mbere na kwirorera Inoro TV na guthikira Inoro FM. God bless you so much. Wow. Tera iguoko guo mmechangamka haya nisikie ile shangwe nona kiria gemiria cia tumia naguo ni undu wa gaka gaitu cia kairetu ne cigana ate ne cigana ne tuthie atumia gaturi kameme kayo kamo igemaje taga mzima na waigwa ne wainaina kune gwa kameme kayo kamo ige na korea online ne goragwa na tafarira etagwo mzima live ne hotoheaga platform ainiarea amokete na hau ne mutironi ne shiro ka Murang'a na karerorerwo muno mzima live naguo ndega itimo nene na mwana ge mheshimiwa Dennis Itumbi. God bless you for the good work. Na gere incoming women rep wa Nakuru County. Watu wa Nakuru wako wapi? Kwa hivyo mheshimiwa Itumbi pia tutaenda Nakuru. Utakubali? Kabisa. So God bless you na an encouragement to Shiroka Murang'a. Please, simeona venye kona vibe. Ndio mutirona gatire na guoya. Na ile tuigana meteketie gutire fata wa gwikoro mundu ena guoya. Tafadhali. Si ndio? So Shiroka Murang'a, the challenges ahead hauzijui zitakuwa gani wakati una perform, si ni kweli? But be very courageous, never give up. You have mentors, tuko hapa, Joy ako hapa, sure. The ladies in the industry, the gentlemen in the industry, na tutamshikilia. Mungu awabariki. God bless you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Sawa. Tumukumia Yesu Kristo. Na wa Yesu roka. Ngai ni mwega. Niki karago. Wewe no nginya wali ndo twehokeire ciku. Nije tawa ndagitari Ndigathenge na nimete kuria Murang'a County. Andu a Tulisa Seni. Thengi muno mheshimiwa Dennis Itumbi kunyitirira mo witu turi akenu. Na ni nyinete ryo boreta gwa tiriri. Matu-ine ni gwitu ithuothe no nginya tugathie. Muthingu na mwaga Ngai atutwire cira. Tiga kwithie bue. Ino ngoro ni kwanyu. Ndigathenge Thank you. Ni gwiciria to ni ngwaritie ni no njokirie ngatho. Giti horo wama. Aini ya murona haha gutire mundu tarugamite na ciro. Muhurire ikaru ikego na okite. Aya nengi agime media agime na page ciao mapostaga ciro na njuna to uma hatu araunji rwimbo. Aya no mekumunyitirira. Kana tiguo? Gutiga mawe wanyu mugoka nituracokia ngatho na njira nene muno makiria. Nake mheshimiwa Dennis Itumbi, my brother, thengio ni gukua murigo uyu witu. Ithuĩ ta andũ a Gaturi ya meha tondũ andũ a Gaturi tũikarĩte mwena ũmwe ithuothe kuma hau
ithuĩ o nginya arĩa no gaturi mokire na thimu mena white sawa ithuĩ andũ a gaturi othe nĩ tũkenete Shiro thabarĩra tumĩte nake na Joy na yake mĩakĩra twanahũra gĩthaka tetaumĩrĩra handũ maitũ ũyũ no akwĩre na andũ aya no makwĩre nĩ gathabarĩ karaihu nĩkĩo ũrona andũ aya nĩ maramenya nyĩmbo ciao cia Shiro na tũkiuma to Shiro no mũini aini a mahoya nĩ mekũhoro kabisa nake no ekũhutia ũguo ainaga Mheshimiwa Dennis akaigua rĩ aihutie nyĩmbo ta igĩrĩ gĩbungo kĩmwe aya aigue kana nĩ maramenya nĩ mũciũĩ pastor nĩ gũtwĩtĩkĩria tũine rwĩmbo nĩngĩhota gwĩtigĩra gĩathĩ tũine rwĩmbo koguo Mheshimiwa tũrakena mũno na niĩ ngwĩre Mheshimiwa na Mheshimiwa tondũ me haha kũrĩa gwitũ Gaturi nĩ kũrĩ talent nyingĩ mũno makĩria tũcoke kũu tũrute kangĩ kana tiguo gĩtũtiona kangĩ kanini haha na kwĩna angĩ aingĩ na kũrĩa gwitũ Gaturi no kũrĩ mũcima nĩguo atanauga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ugaga atĩ nyondo icio ithambio nai nyondo icio ithambio nai pastor no kĩigua mũcima nĩkĩo ũtanauga ũguo. Thank you. Okay. Nĩ taranda nyingĩ ndĩ mũini ndĩ mũtangathi no mũthĩ ti Mangai wĩkũ maitia ande wĩkũ maitia tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene nyondo icio inambio nai ũkarĩmba tũkwĩne mũtikĩhũra karũĩ na nĩ tũkũina no kamwĩna haraka ithe mũtibangĩtwo maũndũ manyu mothe na rĩu mwĩ sawa wewe Mheshimiwa tunaomba Mheshimiwa Dennis wazazi wanasema hawana haraka sana tukimaliza hii hawa waimbaji wasiende ama waende ati wamatiri na thina onatia hutu karuya kuja Mheshimiwa onatia hutu Dennis unajua mimi naweza opa Jukaragwa naweza ogopa aya marauga onatia hutu wao wako sawa na lazima watesti wimbo. Sure. Hawa wengi hawajafika Nairobi wakati mwingine. Niona ndio ukiteke ICC. Kana tuwe wama. Koguo tugatũhĩke mũno. Twarikia tũtige ngoro ina haraka. Ndio twĩtũrĩre. Kumau Mheshimiwa. Nimeona utanipea chance kidogo juu mimi ni kiongozi wao. Kana tiguo na nimwanjĩkire wega nĩ gũthura. Mheshimiwa Karondo niwe chairman wa Mai kambuni yetagwo Adi Water. Kũrĩa gwitũ Gaturi gũtirĩ maĩ. Kũrĩa gwitũ gũtirĩ kĩ gĩti horo ama kabla kwĩna maĩ kabla kwĩna maĩ ithu kwĩna maĩ by the way Gaturi ward na hapa Mheshimiwa Dennis unisaidia tulikuwa na Sabina jana na tulikuwa na women rep wetu jana we only covered 20% the whole ward kwa hivyo hawa wazazi hata ile kitu wanahurumia saa hii wanaona huruma nĩ tondũ matinataha maĩ magĩũka hau no hena gathĩna koguo inyuĩ rĩ mũthĩra mũhoya mbere ya andũ aya niĩ kĩndũ kĩrĩa mũngĩnjĩka kĩega nĩ kũndeithia andũ aya magĩe na maĩ kwao mĩciĩ na tũhote gwĩka kaũndũ we are only 20% ũtige ũreka rũgĩa maigua twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ na mũngĩtũhe maitho maĩ maikũrũke nĩ tũkũhota gwĩkĩra koguo hau mũndeithie na niĩ njonagiaga ũndũ ũngĩ mũnene garangũ niĩ ndehoera maĩ na tondũ thirikari ya president yothe ĩ haha na ithuĩ twĩtĩkĩtie thirikari ya twacagũrire no nginya tũrutire wĩra kana tiguo na tondũ thirikari ĩ haha na ithuĩ tũrenda maendeleo ma thirikari maũndũ macio mangĩ andũ marauga na kũu tũtirĩ na wĩra wamo ithuĩ tũheo Ngai akũrathime. Thank you. Hena ũngĩ ũmwe wĩ haha ũguoka ũyũ nake nĩ my brother no kũgeithania tũrageithania nĩ tũkũina asante sana Mwathani agocwo maina kana matikaine maine kĩgethi ũcio high five mwĩre hi mwĩre no wageithio nĩ Ngaroia ũguo na hinya Ngaroia ũguo wega ta mũndũ wĩna mbeca Ngaroia njĩtagwo Ngaroia Junior. Thanks Dennis Itumbi maina wale mũru aciari asante sana na mũini ũrĩa rĩu wapata na level igũrũ mũno na mũini ũrĩa ũrarĩa rĩu ndagĩka ĩno ti ũngĩ rĩu ararĩa ũkĩra karango ndetiguo si yako juu si umpigie makofi mazuri ndoka tondũ nĩngenetio nĩ wĩingĩ wake mũno. Number 2 nĩngenetio nĩ mũndũ gwĩtwo Gathĩa wa Njeri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra talent cia kwao na tondũ Gathĩa nĩacokete gũka kũrĩa Subukia kũrĩa gwitũ Subukia ndĩretha gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia ũrĩa igũrĩrwo wega so rĩrĩa ndĩranyitĩrĩra talent cia kũrĩa Thubukia mũndũ gwĩtwo Gathĩa wa Njeri support yaku
nä å heaga må no hamwe na inyuä zangu må goka kå rä a na nä kä ondoka na nä gå kå nyitä rä ra nä tondå wa må-inä wa gwaku na nä ngå he support o tere å heaga. Thank you. Ngai amarathime må rendo magä gania. Ngai aromwe mabeca maingä må no. Asante sana.